Akĩarĩria itũũra-inĩ rĩa Masalani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ijara kaunti-inĩ ya Garissa hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa mũriũ wa Nurdin Haji ũrĩa nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ akenereire moimĩrĩra ma ithurano nini iria iratabanirio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ruto oigĩte ũnyitanĩri wa ciama ici cia UDA na ODM nĩguo ũrahotithirie ciama ici kũhotana icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kũrĩa kũrarĩ na ithurano hamwe na kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa kũrarĩ na gĩthurano kĩa ũseneta. We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malava, one in Magarini, one in Banissa, one in Baringo, and that is why we won. Ruto oigĩte ũnyitanĩri wa UDA na ODM ũgũthiĩ na mbere nginya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga akiuga thirikari nyandandũku ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ciama ici nĩ ĩharĩirie kuonia mũng'ethanĩro rũkũngũ. Na tumefyaka hao watu walikuwa wanasema hatuwezi, ati hakuna broad base. Hakuna broad base vipi? Na broad base imefyaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Ruto na atongoria arĩa mamumagarĩte igongona-inĩ rĩrĩ oigĩte moimĩrĩra ma ithurano ici nĩ maronanirie a Kenya marathurire mwena ũrĩa ũkũmarehera ũthii wa na mbere. Na mpaka sasa hatujasikia sauti ya wale wa jamaa. Hatujui. Kuna jamaa mtu aliruda kwa Twitter jana. Hao watu, can anybody trace them within the borders of Kenya? I know what it means to lose an election. Sisi ndio tulipitia hiyo safari. Ni uchungu sana. It's very painful to lose an election. Lakini shida ambayo wenzetu wako naye, pale ambayo tumewaachia wengine nyuma, wanaongozwa na mtu ambaye tumevuta yeye kazi. Wewe unaweza andika mtu amevutwa kazi ya kuongoza. Hĩndĩ ĩyo Ruto orĩtie aikari a Garissa na gĩcigo kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri kuoya kura na njĩra nene, akiuga thirikari yake nĩ yeheretie mĩhĩnga ĩrĩa ĩrarĩ ho ũheani-inĩ wa ibandĩ. Sasa ni wajibu wenu. Tuko na watu wengi sehemu hii, vijana, wazee, kina mama, hata watu wa miaka 50 hawana vitambulisho. So tunataka kila mmoja wetu. Sasa hakuna vetting, na pia tumeondoa ile pesa ilikuwa inahitajika ndio upate kitambulisho. Sasa my friends, I don't know what more I can do. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.